na ngũikia mũno roge wa studio nĩgetha cintane na mũndũ gwĩtwo Ndiritu Waihũra tondu mama mathiĩte mũno Ndiritu Waihũra kuhana atĩa rũcinĩ nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũndũ mathaa nĩ mathiũ na ndikwenda kũiya mathaa maku ma kĩmũrĩrĩ twĩra nĩkĩo tũharĩrĩirie ũcoke rĩu ũtindĩke hau hangĩ ndena Aunty Truvena na Dr. Susan na mũthĩ tũgũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ciana twĩna cio mũciĩ tondũ ihingĩte cukuru na kwĩna covid rĩu tũgũikarania atĩa na ciana rĩu kuoguo na mangĩ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Asante, kĩharo nĩ gĩaku. Asante. Ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ciana na ũrĩa tũragĩikara maũndũ nĩ maingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ndĩna Aunty Truvena. Aunty Truvena wa Kaba, karibu sana. Asante sana. Geithia andũ. Ndageithia mwĩroreri na ndakena mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩngĩ rĩa gũka gũkũ. Nĩ njĩtagwo Aunty Truvena na ngoragwo ndĩ mũtaarani wa andũ othe anini na akũrũ. Ndakena nĩ gũka gũkũ. Nginya tani. Nginya ona nĩ ndaraga nginya andũ akũrũ gũgũkĩra. Athuri akũrũ biũ na atumia akũrũ biũ na magagũthikĩrĩria. Na magagũthikĩrĩria. Na magathikĩrĩria na makanjũria ciũria na ngamateithia mĩciĩ yao tondũ ndakwĩrire no ngĩgathiĩ thibitarĩ ũkore kairĩtu kanini gakwĩre nĩko gagũtheca cindano no nginya wĩtĩkĩre. No niĩ ndekĩri niĩ ndingĩthecwo cindano mũndũ ũrĩ mũnini kũngĩra ndio gũthondekwo nĩ athuri akũrũ. Lakini karibu sana Aunty Truvena ningi Dr. Susan Gitau, karibu sana. Asante sana. Uri oku? Bana Waihũra ndio kuwega. No uratindika. No ndiratindika. Niĩ ndĩranoga. Na mwathani no amenyereire tono njugire niwe. To kwambia na Ithagumia. Na Ithagumia rito muthenya wa ũmũthĩ Isaiah 3:10. Ithaia 3:10 roiga irai arĩa athingu atĩ nĩ magakena nĩ gũkorwo nĩ magakenera mũcara wa wĩra wao. Isaia 3:10 irai arĩa athingu atĩ nĩ magakena nĩ gũkorwo nĩ magakenera mũcara wa wĩra wao. Atikĩgeranio kĩingĩ rĩu tũkwamba gũikĩria hanini tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Tukamba gũtũma ndũmĩrĩri cia macaka kuma kũrĩ tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ kũrĩ family na aikari a kũrĩa mwena wa Kĩamba nĩũndũ wa kũhurũka kwa mũthuri ti Paul Koinange arĩ mũmbunge na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya security. Poreni sana kũrĩ family ya mũthuri ti Paul Koinange, kũrĩ arĩa ararũgamĩrĩire gĩcigo na kũrĩ kĩama, na tũgakiuga atĩ mwathani nĩ akũmũikaria ihinda rĩrĩ iritũ na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyithagio nĩ andĩki aitũ a mohoro ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩa Paul Koinange. Twenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciana Ndagĩtarĩ Susan. Rĩu ciana twĩna cio na nĩ nyingĩ kuma nginya college gũikũrũka ũguo, ningĩ ũkagĩa na restrictions cia covid. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ kwahingĩtwo rĩa mbere ciana igaikara na ithuĩ makĩria ma mĩeri 10 na tũkĩgeranio kĩonana mũno gĩa kũrera tondũ maita maingĩ tweragwo atĩ na mũciragia mũciaragĩra ciana arutani tũkĩrwo nĩ citũ gũikara nacio. Rĩu ningĩ nĩ magũcoka ngũcia nginya kĩndũ me ona kwa arĩa angĩ nĩ maragĩkĩranio. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrona tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa university na ũkĩrĩ o mũtaarani kĩrĩ matũũra-inĩ na nderagwo nĩ ũceracerangaga matũũra ma Thĩka, koguo nĩ ũkĩrĩ maũndũ ũkĩũĩ ona kũngĩ nĩ njeraga ũcio arenda kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũyũ mũno matũũra ma Thĩka na Mũrang'a kũrĩa thiangaga kũrĩa gwĩ ciana. Ũndũ wa mbere nĩ thengi mũno Waihũra nĩ kwenda twaririe ũgũrũ wa ciana citũ na mwĩroreri o harĩa ũrĩ ngwĩciria maũndũ marĩa tũkwaria ũmũthĩ onawe ũrĩa ciũria
no twire undu ona ithui haha Kimuri undu uria wiho Waihura ni twahotire guthoma mwaka ucio rahitukire na ni wega aciari tutikariganirwo ni maundu maria twathomire ciana citu nyingi haria micii-ini nicio hirenda ciana cia iritu koguo tutikariganirwo o riu marokire na kuragia na lockdown riu ni tuhingirwo haria micii no kuhane uguo ciana citu ni ciaingirire muno uhoro wa ndawa cia kulevya ona riu aciari mutikariganirwo ndawa icio irio kuo guti kundu ithiite njoke njuge haro ni ciagire nyingi muno micii-ini na tondu ndionire handu andu maratuika marauga riu ni turatigire kurwa riu ni turateithikire riu he maundu mangi tumenyete tondu andu aingi moragira kanitha-ini riu kanitha ni hinge tutithie kuo aria angi tuhuraga tuthiaga gucerera arata itu tugacerera aria twitainwo nao ringi kwagia na thina mucii riu gutiri guceranira riu tutigitwo o haria twari na tuthimo toto na ciana citu na ni mabara Waihura ngukite tene muno njui ati kuri ona jam akiona thika ni tagicagi ndona ni nywe ukinyete te nginya ndauga gacai-ini gacokio kaikombe cia maratani riu ngwenda kuga atiriri already aciari kiria marambiriria guteta thaa ici ri budget ni thiite iguru ya kuria no reke gikwire maundu maya mangi tona tutiri turanoga Waihura no ni wega kuhuthira maundu maria tuonire mwaka ucio rahitukire tondu ciana ciambiriria kunoga reke indimwiria aciari mwende kana mutiende he maundu mekwambiriria gwika ta maundu agwita mahanikite koguo ni tukuona ciana ikiura micii koguo ni wega muciari wiyurie ekura niki ni tukuona ciana igikurehera maundu na imwe igithie kuhika kwa imwe ona ciuragie cia cokio thukuru niki ni tondu ni ciahikite we ni kumagia ona kwi mwana nyingi ndakorire kuria macukuru-ini ikiuga riu ona tutiwe na niguo nie ndirathukumaga kwanza kazi mtaani ama maingiraga na ibandi cia ciari ciarata makaruta wira koguo maugaga githie macungiriro ti gwetha mbeca koguo ni turagia na ihinda ria kuona ciana irate nginya gitaranio igacoka igakorwo itiri na mwihoko koguo ni wega tumenye ciana citu itire irahona nawe muciari wiyurie tondu onawe ringi nduri urahona na riu ni kuigua ni undu wa wave ino ya gatatu ya covid homa ino ya covid yukite na njira ingi ya mwanya ni tondu ni murakiiguira riu ndirarora kana ndirarora mwanake muiritu muthuri iroyo irie kuoya koguo riu haria nyingi micii-ini ri aciari ri kuri ona guoyo uria twina guo na guoyo uyu tukahe ciana citu koguo haria mucii Waihura na ngukwire ciana citu cie handu ona ho enyewe tondu ni marakiona aciari ao magikua na riu ciana iria nie supportete aciari makuite nona ni matigwo haria ona gwi kumukurarigwo riu kuria ri na guoya ta riu ngigua mucii uria urakuirwo ni covid uti mundu urenda gukinya na ringi kwi stigma na ciana ciha kana mwana uyu muciari wake ni murwaru covid ona akiari ona stigma yo koguo hena maundu maingi no ndu ri ngiuga ni mundu amenye gwake guikaire atia ingiurio ni tondu tariu ringi kwa wathi kwa Waihura ciana ciake ringi ni cia ndawa cia kulevya ona wathi kwa antitrofena wahota gukora ciana ciake ici ri nicio guku ri pornography ri nicio ciui nginya gusambaza na gutumira iringi wahota guthi kuria kungi wone aya mamenyire nginya ndeto ya andu agima tene ati metagirira mumi uguo nao mamihuthire na andu a wira aria twinao guku otho andu aingi ni njui ni mukimerite magakihuruke muciari we agikorwo wi muci we ndurathie wira ri mundu ungi gutinda ukimuiga hau no waki na ndirari uguo ndina uru we ambiriria ihuthira ihinda riri kumenya mwana waku ni tondu na wacio Waihura mwana waku ugiciria we umutwarite kanitha haria mukarugama wega muno ati mwana wakwa ndimurerete wega muno ndirakwira mwana wothe wa miaka 10 na thi mutangikorwo mwindogo nake mundu ucio uigaga nyumba tondu no amuheaga irio akamuthambia akamuhurira nguo angimwira ndukauge kaundu gaka twikaga nawe Waihura ugakaigue muthuri tawe riria maundu mathiite magathukana kana riria atuika mwanake kana muiritu wa gutuika hihi nie kwambia kugia muci wake niguo makaigua niguo maturehagira ona aria othe maraingiritio uhoro wa ici ndugu mucitaga ndugu cia horomo
horo mwe icio cia homosexuality na maundu mau mothe ma lesbianism arimu nio mamenyaga na turari na ciana cito mwaka ucio urari ho turaikarire nacio mucii no mwarimu niwe wamenya na arimu ni ngumuhoya muno mwana ucio no akorwe mwana waku koguo ni ndamuhoya muno marua mamwe mwandikaga maritu umenya ringi muciari ucio ndamenyaga ni hinda riaku kumuthomithia marua mau mwandikaga maritu mamwe uguo mwana ucio ndakariganirwo na amwe tondu ni hindi makoragwo makigeria kumenya ndeto uyo mwarimu onawe tondu ni njugaga ona ni ndakirio munini naye wari munini na ciana citu mugicigwa ci ndeto-ini iyo ya lesbianism na gayism maria nini umenye kaingi maingiraga wi muthako na ni wega tuhuthire ihinda riri ni tondu utarani ni worire ni wathire biu uria mucii twaragirio maundu ni gwathire aciari riu mumenye mwarimu nake ndekwenda thukuru yake icambe koguo angeigua kwi mwana wa ati wi kuu gwake uhana uguo narua ona urerwo wethe transfer arimu ni ndamwihoya ciana imwe mungithikiriria ng'ano ciao ni ng'ano nditu ni ndamwihoya muno ona aciari makimuikagiria mirigo uguo mugaga na ni njuyu uguo ni tondu tuonanaga na inyu muno mwarimu we urendorera wiyurie kana mwana ucio no akorwe waku ungika atia nigetha tumateithie undu ucio ni ungia muno Waihura tondu ciana icio ria cioka gwitu ikuheaga uhoro ukona kwi mwana nginya wanyitirwo ena miaka 3 nena koguo hakiri ciake na ni gwenda andu mamenye uhoro wa tombo muno tugayanitio tombo maita maya matatu kwe tombo hana wa nyamu rira wona mundu eka maundu ta unyamu ahuthagira tombo ria wonaga cimbege kuona uguo Waihura yone nyama ndikwenda kumenya we kana we kimuri no ututeithagia haha muno na mataro ma bata ni gukuria ni kunini tombo wa gatagati ni uri ukuona mawigui kana hisia kana feelings ukona andu aingi riu ucio niguo mahuthagira ria mundu arenda kuigua wega na ta mwana ndakoragwo agimarite patio ya tombo koguo riria angeigua kaundu ni karamukenio na gekoru nikio wonaga Waihura mwana no acokere undu onaga ugikwo muru mbere ya andu aragicokera tondu tombo wake wa gatatu uria wagerirwo ni guthuthuria maundu tombo wake uria wagerirwo ni gukorwo ukimenya ni wega ni uru nduri uragacira na koguo ni wira witu ta aciari ni wira witu ta atarani na mundu wothe uri ukoragwo agiciria wega iguru ria mwana agiciria wega iguru ria rucio ni ekwenda tombo uyu wa mwana kioyo uyu muhiu na muiritu muhiu ukorwo gikura uria kwagirire no ugacire na wakinya kugacira reke ngwire Waihura tondu nguroraga uguo ngarora andu aingi ona Antitrofeno rauga ni munini taru uyu ngikigua karugano gake athi tombo wake ukagacira one na miaka we nayo koguo ni ingihoya korwo no tuhote gwika uria kwagirire arimu aciari kuria kanitha ciana citu tungicinyita wega umuteithie kuhuthira ati riria araigua ni arahuthira tombo wa nyamu akamenya hure stop na tombo wa gwithuthuria gwicurania mbere ya gwika na riria araigua mawigui mau tondu mawigui mau ru matuikite tari urona mundu ati araigua no ndirenda muhiki uria agucema kona uria niki agikorwo akienda uria angienda Prado agetungumania na maroni agurire Prado na ni agora haha ringi ndoire nyendete kugurirwo Prado wicoka kurora wekire urenda ndirakuhe undu ucio ungi uguka niki njuragano maundu maya mothe turona guku bururi-ini na kuria kungi koguo andu ni mekwenda twicirie muno na ithu akorwo ni tuorire njugaga atiriri nie njugaga agikorwo ithuĩ miaka itu ni tuorire tondu kuria aciari amwe onaga matimakaga arauga mwana wakwa ucio ni amenyerire niki uranjira hau ati arona icio akimenyerire ona nyingiraga ngona no cionaga na muciarie sawa riu kona agikorwo ithu ni ithu aciari acio ri ni tuorire no nie njugaga mwana ucio uhetwo ni Ngai mwana ucio we urarera no wage kwenda kuhana tawe ungikorwo ni uremetwo niwe njugaga mundu wothe guku Kenya na mwana wothe ni wa thirikari reke tukuone ukimuheana mwana ucio hatharani na kuri matari ciana marahoya makona ciana ri koguo we muhe mwana ni nguhoya thaici ambiriria kumuria na Waihura njikite uguo haria njikaraga ri nie ndire mwana munini eka twana tu tunini ona high school ndire riu ni ona university ni gukirikia
no ni ndiraugire hau itura-ini tondu ndiroragire uguo kwisi acio marakuire majoraga iri ndoraga muno ni ona ingihora uguo nyone kana ni njaragia ni ndiramerire ni ngwenda mahe ciana ciao tondu ru kwi mtandao no getha makimenya kuhuthira eno wega no ndirenda kuhuthira tari savi o riu gutanathi kuhiuhite ri ciana iria mahe na thimu icio ciao ciana ici Good Friday afternoon haria njikaraga ciothe ona ni nyambirie kumobilize ni kanefio gakwa ge class 7 karanjirie ni nishawambia wote nugetha twaranirie na ciana ici na ciari nao ni metikirite to ni tukoragwo gwitu ni tukoragwo twi group imwe twitaga Delta Zone nugetha ciana ciao ri ikuga tumenye atia tungiciteithia ni tondu iharo ciothe waihura tathie estate ciothe cia Kenya wone ciothe ni ciakirwo mwana ucio urenda kunjira ni kiki kingi turenda eke no menye mwana ndagika korwo hatu na kana tugukite nako tutingiraria ni uria kahiukite haria na ni ihinda riako kena energy riu we ni kunoga wanogire ni tondu kafu yaku irathi ikurukite mwana uria weri wa mwikira kafu yaku niki ndu mwega na ono mothe ndirathikiriria muno kuma president Suluhu athane kuria Tanzania no tuyonogia twirute guthikagiriria atirire anti-Truvena ne ngurikarika hanini he handu anyitira na hau niho gwiciria hari maundu macio mothe he handu anyitira ati mundu akurora akauga wendaga agathoma meciria maku akamenya nyendaga kina niguo win the soul gwika ABCD utakumenya uhoro wigie thogora na enjoy director wakwa hinia kunjethera rugano ru kaundu karekekite kuria Thika kairitu makarwa na mwanake agathecanga ati Radio Society ni haria mweri wate mundu ahejio ne make makaigua ciana icio ni ikoretwo ikirwa no makiuga mahejio niki magacoka kurora mwanake athecanga kairitu acoka eita ririkana kisi twari nayo mwanake akauma na guku agathio na guku university na guku mwena wa ruguru akoraga muiritu na ruhiu ni uraiguire mwanake ndeto irario muno na ni ngeria ndeto ici ngwaria ta muciari na mundu ndikiri teenager ono gikirora no ka gikiri teenager ndiraria ta muciari muiritu nao magakimenyanira ng'enda-ini ici cio kinyaniria macemania na mwanake agorera mwera ndarenda nake agaikio riu iyo ndoka na mwena wa iritu weke njuke na mwena wa anake wakora ndagitari na itumia aciari othe mena ciana university riu tiga secondary tondu ngora secondary ni kiri na moderation ni mararorwo kwi watho riu tiga rire mwana mucii ciana cio gakora nacio ni cio ni atumia akareherwo gym akagurwo iPhone na akaguragirwo Uber na agatwarwo kuria nyamu ici cia thiko ici ekuria iriagwo ici imondoragwo ngikora muthuri rutani no make muno kinya mukirayo na agakinywa kahua na airie miago mwiritu mwanake ucio nake ahuthika miaka iri agithii third tadia agagateo kana kage na royo no aciari no anyita riu ri anti-Truvena society no ihana atia itondu nonire ona ndo makanitha makikararia ati turagirio tukahoe yet ni urona nginya tungatiria mwe magikwa ni tuona ruo ni mubunge kai society no ihana atia tondu giki nikio gicicio mwanake wake akinya guikia muiritu mwanake ucio agathecanga muiritu wa mundu akamuraga riu aya ni aciari eri morwo ni ciana mwana muciari wa mwanake muciari wa muiritu kaidito kau tondu ndeto cia kihuire guku ati riu stigma na were atigwo ni muciari wate mwanake waku araumira guku arathie na guku kuraga mwana ona kwa muiritu nake ni athi we nawe gutura na stigma mwanake nake akarakara akathie akang'ea family yao nukurikana rugano ru rariho twiha society no anti-Truvena undu wa mbere ni kuga ati ni undu wa kieha muno kuona ati andu ni mararigiriria kuraga ari angi no undu uyu ni undu urathi uguo ugathi wi muriku muno na hihi urengienda gutara andu anini ni ati
relationship yothe Waihura ugigakinya mundu cio agigakinya gukuraga hari undu nature ikoragwo kuonetie tu sign ati mundu uyu ni potential murderer kana ni mundu urithi ugu agerengero na hihi tiga hihi no mucemanirie ria mbere akugerengero ri ona mutacemanitie ri ginya uria muratumanira message haha thimu-ini ri na uria murathi uguo ri ni njiraga andu atiriri he sign cionanagia atiriri ati mundu uyu muratwarana nake o uguo ri he handu agakinya akwanange kana hihi akurage kana hihi akuonjie undu uyu ndukaga o rimwe mundu wa wendo ni ukureka niguo ndirakwira atiriri other than kuhumbirwo maitho ni wendo itondu gukiragwo wendo ni utumumu no ni ukinyaga handu ugakigia maitho tiga ndugetekire kuhumbirwo ni wendo undu wa mbere rora taru mungikorwo okorwo ntigenta mwanake tocio wa university mena muiritu wa university ringi ni marathi uguo mena kiwendo na ni kiwendo giukaga na miaki muno tondu makiri o anini undu ringi enda kuga ni atiriri thikiriria mundu no igwa kiuga atiriri ndituge for example ni mwarora news nake niona ukaigwa kiuga niona ni mundu angijika uguo ona ni uguo no guingika wo kamenya wina potential murderer ati onake etereire ihinda riake rihithuke nake akiatia mukire nyamu ingi njiguaga makiria nduri na ingi igucukaga uguo cigekirwo kiria hehu makaria riu wendo ucacite gucaca no he kaundu nature irirehe oigwe mundu cio akiuga atiriri nie mundu ndangigia na mundu ungi twi nake nie nona urume ucio hari sign irakwani gakwira atiriri uyu mundu ni arika atia ni arikugera ngero unfortunately kana undu uria utari mwega ni ati ngeria na ninge na iritu acio oigwa makiuga atiriri aca ni kivu wakwa ndangika uguo acio niyo no ni wakwa ndangika atia ndangika uguo riu koguo ukaregana na undu urona undu uria ungi ni atiriri undu uyu wa kwananga mundu tondu hihi ni arega maundu makuri ni no njugire atiriri ona athurire ona ni mabataire guthoma kuoya aca tari anja tondu ona aca no anja Kenya be to ginya wiro we Kenya be kurugamiria hau ni anaketi athuri ona riu ithuri ta ithuĩ macio ti maundu mangĩtũma mũndũ araya atarĩ toro harĩ ũhoro wa kamwana karatumĩra Higher Education Laws Board wanyita na gacoka gatuĩka atĩ kagawa gake nĩ koyo Friday na gĩkari ici mũthuri rĩu reality ĩyo akona abana na nikio turathie riri kabatie kuga aca nikio turathie makolegi-ini na ma university na secondary kumera atiriri ona gutiugwo ni muiritu ri ni party ya gutura no ndubataire gukinya muturire waku na nikio ni ndimeraga atiriri ona rira ndiramariria waingira thiini wa relationship kana wa wendo ndugetikire gwitwara wi wothe wenda-ini ucio tondu wendo hari ugathirira ona wendo gathiranirie naguo tondu riu ri haha ugate kairitu ni gakuona giprado Waihura ri na mwanake ni onari mwenda ngari iria maraingira marungi iria maraingira uguo ri no riu ri matienda cia kugukuma ni uguo riu ri kamwana gaka kagirirwo ni kumenya atiriri kagirirwo ni gukorwo gakimenya ati muiritu ucio wake ri tondu ni athie no cio ri ona kenda mu disavete no tigwiciria kugera muiritu ucio ngero reke ngwire ona kuregwo no wanja no guo nugo tubataire gwika nigetha tugiriririe njuragano ino ireka ati ironekana bururi-ini ati wona muiritu uria urendete ukamwira ona nduriaga utamuhurire thimu ona ndunginywa cai wa kiroko utamenyete kana ni okirite muiritu ucio kungithie in the event kungithie oyo ni mundu ungi uramukua na prado na ringi wona nginya baithikiri nduri ubataire kuigua ruo ru ukahitukira ruo-ini ru no gathi na mbere na muturire no tuwigere ngero kana ogere muiritu waku ngero uguo no nginya mamenye tondu solution ti kuragana atiriri ndagitari Susan tugithoma riu na mundu ajuria mwathomaga rita makire ma miaka kibao andu batige kwenda tatarisia colleges ni ciare na kana university ciana director wa student affairs actually get directorate ni turaga tondu nguciria maundu mamwe ta maya na muno universities igakorwo honge ciothe ni ndu akorwo maundu mamwe ta maya tondu to wendo ringi kwaga mbeca kurarira ni kwina ciana iraragira undu cio ni bati gwikirwo
hinya makiria ati kwina directorate iho either ka ni TVET ka ni university ka ni college ciothe gutikira ati mwana uyu ataneciria kugera ngero kana ona kwegera ngero ni undu wa ng'aragu no athie akore no nake arakora mundu nake uthomeire kuigana tondu hathara imwe iri no bururi uyu ni ati urakora andu othe ni tatarani no wega njire andu mundu aikura ni mutarani murie certificate akuonie tondu twahota kurehe ruciaro rugukiga ni tondu kiria muragaithio ni andu tuga monganitie tu matuhuhu u ni undu batie gukorwo ugikirwo hari system ona itu ya githomo kana CBC ire roka kana no itu tureherera ya kuona ati kwina kiundu ta giki there is a need riu Dr. Susan mari huo makiria goro guteithiriria kiundu giki ni weka wega muno Waihura ni kuga uguo na to certificate mukumoria umorie akoragwo na kiama kiriku gia atarani kana ataramu a hakiri counselors na psychologists tutirari horo wa ndagitari wa meciria acio mako thibitari kana kliniki ciao no kamuria namba ungihota na makiria muno ndirariria ni mu register go taru namba yakwa ni KCPA 0116 da remember igana imwe na 16 ungijuria ni ngukwira riu ni tukinyite hakuhi ngiri 6 na ni kuri ciama ingi ni kuri kingi gita no nginya ko wina kiama kiho ni agikahukuhitukia ikuhitukitie ati wewe mutarani no riu wonaga kuria cukuru ri atarimu na ni ngumwariria muno ati you must come back wena session cia counseling na ndarauga ni cigana kaingi no tugaga iria nini na turufena ni muira ni 10 no ahota kuona wiritwo come back with a letter ya counseling riu koguo gathi ugakora mundu wi thibitari wi kanitha akiri oguo wero na ndunerwo niku na ari korwo no mumerage from an accredited counselor na counselor ucio akandikaga namba yake haria riria arasaina nugetha kugigathi undu mukahota kufuata ginya counselor ucio riu kwena wathoro ka body ni kuformwo ya counselors na psychologists koguo gutire mundu uri hithaga haria kanitha-ini haria itura-ini ati wewe warikiagia kamera mukende mutara kana ukage TV ni ukeraga andu for counseling tugugwitie ginya maratathi maku na ningenete muno ni ahunjia aria metikirite gucoka kanitha taru Reverend Kathikiuna ni kurikia rarikia gucoka cukuru ni athomere utarani no ngirora ringi ona kanitha ni ukuigua kaigua andu makiuga ihunjia riu nigikuite ki direction ni ingi tondu mundu ni body mind and spirit riu ni wathondeka muno na kirikaniro githomera haria Isaiah 3:10 ndona thondeka gatongoria gakwa kau gatareciria ati ndakuraga ni no nginya thie kamiti gatongoria kau gatareciria ati ndaia no nginya njohu gatongoria kau wi muiritu gatareciria atiriri ati ndathie kuria nyambiririe ndeto eno ethori na miaki ndahota gukua ihu na uguo no ukorwo wi muico wakwa wa mathomo ni ukuritie kiuria kia ma university na ma colleges na ndigwiciria he college itari na mutarani neri itari tafadhali ni muonire ciana iria muracokeirio hena college kadhaa ndirathiite ndikuga ni iriku no wikarite hau ukona ucio ni muiritu ni ohete nda ucio nona no arona ni airitu anini ugakirora ugakiuria kweri aya kweri no andu me misi yao taruria ndathomithagia Kirima Mbogo Teachers College ri aingi mokaga me atumia andu no kona ni mutumia ona ni mukuru kungira wakiona we na gwake no gwibanga mareba ni sawa na teneri ni jo university ta Egerton hende ani ndathomire university ya Nairobi tiga dean of student na ndiumire ginya ndimuonete nikiekaga tondu acio nio magirwo ni gukorwo makirora maswara ma students a college na university magacoka dean of students marutaga wira na chaplains ara mema university na colleges magacoka makaruta wira na counselors area of the me colleges na universities acio at least mamenyaga makoragwo me certified and they are qualified and you don't get Taruma University ndungiona counselor wina masters wina below masters koguo ucio ni mundu nginya mastite kuruta wira ucio wotarani ona directorate gutoka very good na TSC ni rakigeria na Teacher Service Commission jugaga mundu anaruta wira handu no waku muno na nikio macukuru twindugu muno na arimu twindugu muno ihinda ni rikinyire riu
thukuru yothe handu ya roma ikorwo na mutarani uthomete na arimu acio ndaugire korwo kwa hoteka manyihirio wira koguo uroiga atiriri na njui Dr. Nancy Macharia njui ni agituigua hau wagweta ni thukuru murutani umwe ta Susan kana Trufena anyihirio wira irathi kana ona ciehere ciothe aiko thukuru ni nene ona korwo ni njui hari urutani ni mathomithagio kaundu kehohoro igi counseling ona ko ino ko itakire njiganu athomithio atuka empowered acoke anyihirio a focus na njireo tariu nie na ndiamenyaga ri njugaga ciana icio cia high school nicio cia nduire mutarani uyu na nicio ndutagira ngufia tondu ria ndathire ri ni ndathomeire commerce and economics koguo ria ndathire cukuru gutikiru ta economics ni ndathomithirie koguo rugo ko ni guthomithia subject itago business studies koguo mwarimu akendora akiona mundu ni ukona tu subjects tunini muno na turathi tunini koguo ni ongererwo ingi ngiongererwo githomo giakoragwo hona ni kiarutirwo kiari kiega muno gietagwo social ethics nikuo kaja twakahothitie one ate mwakahothitie kau niko gatumire ni twakigiaga oigana gutire thina akire wagirirwo ni kugeigana ruo mothe ni urona urio hane ithe rake behave ta igana no anyita tondu ginya miario yaku ta muciari miario yaku ta mundu wi guku matura-ini na andu ni igana ciana iria ndacenjirie na ni njui ni cire ndorera riu ni andu agimo na mena micii amona marendorera mario kuria ruraya tukigia ndugu muno na ni ciana ciokaga thukuru na marks igana rimwe ni ndiathomirie thukuru ta Alliance ndathomithirie igana rimwe magana meri aria ciari maugaga reke arekie tu no ngimagarura meciria na tukigia ndugu nao na riu hau ni hatumire ndiciria atiriri maundu maria tureka ta educationist kana andu aria mabangaga uhoro wa githomo tungiaga kurora muno maundu maya turona na taru survey ngikwo urore ni colleges mariko mena mathina maya ni university ko cina mathina maya ungirora ona korwo ni twitikire to njugaga ni twitikire taru gwitu university ya Nazarene moraga murutu angioka ku gwitu aigwe ndeguka ku na rasta tondu iyo ndwagirwo ni guka nacio wirwo ku ndukwihumbo ni maugaga guku tutikwenda ni kuritu muno magathii na no wega na ithu tukarugama na murugamo itu gwitu twitaga ginya aciari mwana waku tondu nduthia semester wengi mwana waku atari na results riu ni tuiguaga horo ati Trofena ati andu ni marks ciao itironeka miaka 3 gwitu gutire ni uguthie ni ukubutwo wira gwitu Nazarene University ucio murutu akoragwo the main focus na ni twayaga ginya thirikari tondu ni ndirenda aciari aria magikienda ciana ciao igithomere kundu ta gwitu mamenye thirikari ni twitikiriti kuoya ciana icio hena mwanake wa murata wakwa arathomera kwa very good na ni njoi ni akwiraga tukao tumandikiire haria dress code tugacoka tukamandikira gutire miario guku ngioka kwaria uguo giciragia maundu maingi na riu yo nio twitaga structure order na discipline aboroga mera hauga structure order and discipline and atirire Aunt Truvena yes experiences yako nawe kuri ugitindaga ni maundu mari kurona tondu kira turaria maundu maya niguo na policy makers kuria mari nae makioe tu maundu undu ria wa mbere ri uria ingenda kuga ni ati toguo Susan yuga ati uhoro wa counselors mundu arathie kanitha ni ndi wa kanitha na ndi agiathi na ni ndirahura hu kanitha koguo ni ndi wa kanitha fiu na ndimo Kristiano godaga riu ndirenda nigetha njuke riu mwena waku kwaria haha ri manjurie ni no mere icio ndirariirie kimuri koguo aria fiu koguo matikunjuria ni mekoria sawa no riu ni ndiraigua nimwe ni tuigua tuhinyiririkite muno ta counselors kuona ati mundu arathie kanitha-ini agathie ringi muci wake ti mwega kana ciana ciake ni irarema nake muhunjia akamwira iyo ni ngoma turia maru haha tuhoe agakihoerwo no ndanateithio tondu nuona no ngoma ciake ingatwo na ngoma imwe ni ciendaga kwerekerio mahoya na iria ingi kenda kwerekerio counseling iria ingi ikaigatwo igatwarwo kuri ngurwe na iria ingi igatwarwo ikonererio ngurwe na cio ngurwe ikakigwa iria-ini riu ri undu ri ngenda kuga ni atiriri okorwo wi mutungatiriri geria muno ucoke mwena uria ngwa counseling no korwo nduri counselor engage counselors thini wa kanitha yaku kanitha ria thiaga ri
ni gukoragwo na counselors mokaga every Friday na mutungatiri ndagitikira kuhando issue itari ya counseling oi kuhoyanira na kuhunjia na guo horo wa kanitha nigetha njokie kiuria giaku horo wa macukuru nigetha njokie kiuria giaku o uguo gwatuika ate hihi ni wega muno all the colleges makoro na counselor tondu rimwe reke ngwire Waihura twitagwo rimwe ma secondary ugakora kwina maundu maingi wathie kwira principal gakwira ati acha ciana ciakwa itingikorwo ihana uguo tondu ndoe ciana ciake na ndari counselor engagete na college ria ngoragwo college ya NIBS nikuo ndaraga ciana ciothe na aciari tondu na mathina maingi mo makuria aciari tukoraga ni twitiria aciari tondu ona thina wa mwana rauma kuri aciari ni ukoraga ukona atiriri arutwa acio ndehagirwo ni dean utarutaga wira ungitiga riu guthii kurora ciana iria ciina mathina kamera na we ndirona toina gathina thi kuri counselor na ukona ciana icio ri hari kaundu kamwe irarani ati kwina undu urahanika guku to guthoma hena counseling na riu ukinjuria horo wa kuria dindaga ni dindaga kundu kuingi muno tondu no ngitindaga ngatheti ni ya Nation kuria riu naku maundu magikoragwo heagwo maundu maingi muno maritu no hari undu mwe ndirona especially hindi no ya covid ciana nyingi ri ndira kithomo kirahinguritwo haria mbere riu tiga taru ningi kuracokire kurakihingwo ri maundu maria ndacemanagia namo wa fici muno after covid ri na githungu ri ni kindu gitagwo anxiety ukona ciana ni cirakinyite handu cikahana ta ciorwo ni mwihoko citiramenya mbere kana na thutha na githagathago ciina githagathago iyo kona mwana ucio ri githagathago kiraumire okurio muciari tondu ringi muciari ni akeni ona news tondu no mundu akona mundu we ni akua na no ikuria ciari ningi matari break na duramenya kana urariria mbere ya mwana na mwana ni very vulnerable ukaigwa uga atiriri ngai nginya ono ucio ni akua ndi tugugikua ithuothe no na riu muciari ucio riu akamaka mwana akamaka akarigwa atiriri angikubabani uga ona ithu ndi tugukua ri handu haha hari ona mwihoko kogwo na magiuka wabici ni marokaga kunjira atiriri ni turakinyite handu tukamaka na riu nona unfortunately riu hau noho na hotwa kachira yecho ka college itikiritie miaka 18 ni kinyitie no reke ngwire Waihura nginya no muthi uguo igana kiugo giothe kirauma kwi muciari waku baba guo kana maituguo giukaga kena uritu na nikio ru kwira gwatiriri muciari ni wabataire gukorwo ari mutarani wa mbere tondu kiugo kiumanite na muciari ni gikoragwo muno ki original hari mwana ici ingi ciothe ciukaga secondary riu koguo ri ari angi nao ri ni muciari ringi ni aragire wira andu ingi me mucie na ringi muciari ucio waigwa mwana agitia itondu mwana no aritia mwana okorwo ni uramenyete kumuhe kindu no uri muhe ukaigwa uga ni riu tigana na nie riu maundu ni macenjetie ona riu ndire wira muciari mwana ucio akaigirirwo ni anxiety akona na ni ndikinya handu baba na mami maremwo ni guthomithia angiona ni nginya kwaga bithi mwana goka akauga ni gwitu turagire bithi tondu mami arutaga sector no baba arutaga sector no kogwo othe gutiri mundu wira riu muikarite inyuothe hau riu anxiety kiu nikio ndiracemanirie namo na kio wabici hindi iyo undu uri ungi naguo ni kurari na maundu ma relationship na macio matirakiagaga tondu ciana ici cikiria indo cikarite o uguo na riu ino ni time iria ungithie gucerera na tondu kwina partial lockdown kogwo gutirathio muno kogwo no uthire kukungi kwa neighbor nginya macinani ukona no ugithire itura riu ringi na riu ringi na ukona horo wa wendo na ciana ri ni uroka muno tondu ciana ici kiria indo na muno ciana cia Nairobi tondu cia gicagi ni ikuro thi ukarimire thara haria ici cia Nairobi ri ciremaga thimu-ini cithiaga thimu-ini cigathie Instagram-ini cigathie Facebook-ini cigathie ku na mwana ucio arakorwo agicaria likes tondu ni aracaria identity agakorwo agicaria likes agakorwo agicaria kindu giothe kingimukenia na riu hau naho turonire maundu maingi muno ma wendo makiumira na no kone cio cicungiriirie njuragano iria turona thaa ici tondu ciana icio cikiingira relationship-ini ri ciraingirire out of convenience ni ndira indo ndirathie cukuru nake kihuni ki the next estate ri ki indo kogwo uyu tu endo ni riri ni inconvenience hena miaki yoka tondu turi indo ithueri riu nake mwiritu haria hihi agukinya kwimenya hihi arege relationship ino kana mwanake ri nake mwiritu kana ona mwanake ucio ri akaga gutake a no for an answer na Waihura kihumo giki kia njuragano gia ciana nini
research ira twikite ona Susan ni wakwire bado ni yumago haria aciari tondu mwana ukimurera agwitia kindu kamunengera yes parent agwitia kindu kamunengera o agwitia bairo kamunengera ekia birthday party ukamunengera na ukamutwarira iPhone mwana ucio hindi ria agakinya college kana university erwo ni muiretu no for the first time ni hindi aigua kindu arenda ni aregwo ndakuhota kuoya undu ucio akuoya mukanda eite na kwahotekeka eke atia hekairitu kari mero university itakwenda kugweta tondu turiyera-ini kairitu kaurira gathire kwiyuraga tondu nake mwanake uria mendanite nake ari university Mount Kenya nayo itakwenda kugweta iri oku thiini kairitu kau suicide note kana marua mako maria mundu akiandikaga akienda kwinina tondu no makiandikaga kaugire atiriri na githungu my life is not my life without Kevo na ndiraiguire andu ayo naigua anake oraigua magitwo Kevo na pato na mato waihura kukurukia magaruka giritu riu matimaritwa macio ri ndiraiguire makirwo ti mega na riu ningwenda kwira muciari atiriri okorwo mwana waku etagwo mato ri mwita Martin rikia ritwa okorwo etagwo Kevo ri netwo Kevin rikia tondu maritwa macio kuri na kaundu maroka namo Kevo mato Karo rikia Karo uga Caroline mwana wakwetagwo Caroline ti Karo mato wangu pato cio Christopher rure rikia ritwa ria mwana okorwo mwana wakwetagwo Trufena ri tiga gutidokumeta Gilbis ko bawikiria riri tukoro non tuko tukiuraria kiuria giki kia riri kiati gutonya tondu ndaiguta anti Trufena arenda gukomera muno anake ati merwo ni maregwo ati ni ma we nawe ri giki no kiuria kirorio kinene muno gukuragetha ri tondu mundu utithoguo utithoguo na ndari ta muciari kwina andu tithoguo ti muru wa nyukwa ti gukaguo kana anko indo ici ciake nacio wathethera ureciria mugatwara nako no kiuria nae mwana kioyo uroya thimu ukoya Uber na hena mutumia wa rika ria yua mama ureciria indo icio ciukagora uguo to hatikire ngarama thiku ici ndirwo ate sharti ugaramike ni kuga ate macio ni maundu tuko tukirora hari horo igi society itu muthenya wa umuthi na jeni gino tuko tukioya ciuria kaida tari hara tuna Dr. Susan Gitao, a counseling psychologist na ninge twina youth counselor muthu mam we ndari wate we mam tata msago tata kudiga gwita mam ru ni de tata wanyu tini riu no ciana igwitaga mam kaigwita auntie ciana ni ciana ciakwa cinjitaga mam no aya angi Kenya ngima majitaga tata ma college ni magwitaga auntie ona college kuria ngoragwo nibs majitaga auntie Trufena tata Trufena tuikirie na ninge uria tukiugite pore sana kuri family ya Muthiti Paul Koinange mubunge ureketie kuhuruka rari muikarigite wa kamiti ya security kura mwena wake ambapo leni sana ni jwe mane maundu tuguthie na mbere tukumenyithagia uhoro igimainie na kuhuruka kwa Muthiti Paul Koinange tuikirie tugicokereria kaida atari haraya.